Kagerio ka muingi tugithathaura magatheti Thaa icio nä thaa ĩmwe gatigĩrĩ ndagĩka 23 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 16 mweri-inĩ wa kana maya magatheti Tukiambĩrĩria na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo nĩandĩkĩte maũndũ maingĩ no maya nĩ mamwe ma marĩa ete warie. Sheria kudhibiti bodaboda sasa ziharakishwe. Wanasiasa wakome kuzua rabsha sehemu za kuabudu. Viongozi wa kidini nchini walinde maabadi yasichafuliwe na wanasiasa. Soko la mitumba sasa lavuma TikTok. Rai watoto wenye ulemavu wapate elimu kuwasaidia kujiinua kimaisha. Mwanamume afariki baada ya kugongwa na gari lililokuwa likiendeshwa na diwani. Mashirika yaelezea hofu kuu kuhusu ukandamizaji wa haki nchini. Mzozo wa bei ya miraa wanukia Meru. Gen Z waongoza katika matumizi ya kifedha, ripoti imeonyesha. Gari la mhubiri anayedaiwa kwa wizi la chomwa. Kauli ya Raila Odinga kuhusu gatuzi ya kera wa bunge. Wakenya watamjua mgombeaji urais wa upinzani 2026, asema Rigathi Gachagua. Sababu za makachero wa EACC kumnasa gavana Kimani wa Matagi. Miradi iliyosusia rais hadhi akizindua. Orocio niguo hetwa warie uria kuratuika ati maundu maria maratuma President William Ruto oneke ari mundu wina giko na ari mundu wina magigi ni maundu maria akoretwo agithia githunduraga na ekandikwo miradi inayochomea rais William Ruto. Washirika wa rais William Ruto wanamwenzi kama kiongozi mchapakazi anayeamka mapema na kulala kuchelewa. Wanamsawiri kama anayependa kufuatilia kwa karibu miradi ya serikali. Wakosoaji wasema anagubika mikutano ya kampeni kama uzinduzi wa miradi ya kuwafaa raia. Lakini je, ni vyema kutumia helikopta kwenda kuzindua soko la kaunti? Ni vyema kutumia magari makubwa na mengi kwenda kuzindua darasa moja la Ikipia? Wapinzani wasema anaingilia majukumu ya serikali za kaunti na anatumia uzinduzi wa miradi kuchapa kampeni. Okay, maria me gatheti-inĩ ĩrĩa ndĩnacio rũcinĩ rũrũ. Gatheti ya Daily Nation rũgano page 1. Gatheti ĩno rĩiga ũhoro wa magũtha marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgũthwo magoti-inĩ. Ruto string of court losses. Gatheti ĩno rĩiga thirikari o rĩngĩ nĩ ĩkoretwo na magũtha kũrĩa igoti-inĩ na nĩ ĩragũthirwo igũtha rĩngĩ. Igũtha rĩrĩa ĩragũthirwo rĩ ica ikuhĩ nĩ ũhoro wa watho ũrĩa warũgamĩtio nĩ igoti-inĩ na ũhoro wa watho wa wendia wa parastatal kana honge cia gĩthirikari. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩenda kwendia honge imwe ciayo. Nĩ gwatuĩkaga atĩ honge ici irenda kwendio tondũ ikoretwo ikĩrehera thirikari o mũrigo nĩ ũndũ wa gũthondeka hathara. No rĩu maũndũ maya nĩ macokire kũgĩa na ngucanio tondũ honge imwe ciarorwo ti hathara ikoretwo igĩthondeka. Ici nĩ honge ikoretwo igĩthondeka baida na andũ magĩthiĩ magoti-inĩ makiugaga hena wara ũrakungio. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩacokire kũrũgamio nĩ igoti inene. Thirikari nĩ ĩracokete igoti-inĩ rĩa appeal na igoti rĩa appeal nĩ rĩrarega kweheria mũkana ũyũ wa wendia wa parastatal ũrĩa wagathĩkĩtwo nĩ High Court. Na gatheti ĩno rĩiga rĩrĩ no igũtha rĩngĩ rĩa thirikari kũrĩa magoti-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo na mũtambũrũko wa magũtha na maundu maingĩ magacoka gũtuĩka nĩ marũgamĩtio nĩ igoti. Nĩ ngũgũtarĩria maundu tondũ maratario nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard, flying coffins ati nĩ ta mathandũkũ maromboka. Tũraria ũhoro wa riboti ya kũmakania ĩgiĩ ndege cia kĩjeshi. Kũratuĩka ndege hakuhĩ ciothe, ona ndiroĩ twĩna thĩna mũnene ũũ, atĩ ndege hakuhĩ ciothe iria tũhũthagĩra nĩ obsolete, nĩ ndege ciatigire gũthondekwo, nĩ ndege outdated, nĩ ndege ngũrũ imwe cikarĩtio oro ũguo tondũ ina itingĩhota kũmbũka, na iria iromboka nĩ ta mathandũkũ maromboka. Maya nĩ maũndũ mangĩkorwo me ma mũtino kũrĩ arĩa maromboka nacio na nĩ jeshi na mũno makĩria nginya kũrĩ mũingĩ. Maũndũ macio nĩ ngũtarĩria ta ũrĩa maratambũrũkio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ya People Daily, scandal of 151,000 teacher promotions. Gatheti-inĩ nĩ rĩraria ũhoro wa ngucanio ciĩgiĩ promotion ya arimũ matanyihirie 151,000. Bunge nĩ ĩrarĩrĩirie ndeto ĩno mũthenya wa ira na maracoka gũtua atĩ mũtaratara ũyũ wothe wa promotion atĩ ndwarĩ mũkinyanĩru. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana gatarĩ kĩa kĩbunga macho. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ. Nyambĩrĩrie na ndeto tũrĩa iratario nĩ gatheti ĩno ya The Standard.
no ririkana gucagura box yaku haha hena box ithathatũ na box igĩrĩ ciĩna ngiri igana no kũrĩ na pasaka bonus ya ciringi 30,000 kũrĩ andũ 10 ũrĩa ũgwĩka kũhihinya star 462 hash ũrĩngĩra hinya star 462 hash ũcagũre box yaku. Ngathĩti ya The Standard. Gatheti no rega nĩ mwaka ũmwe ũrathira kuma hĩndĩ ĩrĩa General Francis Ogora mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ wa Kenya na andũ angĩ kenda macokire gũkua hĩndĩ ĩrĩa magũire na magĩcoka kana magũire na ndege icio othe nĩ magĩcokire gũkua. No thĩna ũrĩa watũmire mũtino ũcio wa ndege wĩkĩke, gatheti no rega thĩna ũcio ndũrĩ wehera, thĩna ũyũ nĩ hĩndĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Na thĩna haha nĩ atĩ jeshi ya rĩera-inĩ ya Kenya nĩyo Kenya Air Force ĩrahũthĩra ndege ngũrũ na ndege outdated. Ona thĩna ũyũ kũratuĩka nĩ mũnene makĩria ma ũrĩa kwĩragwo, tondũ harĩ ndege igana rĩmwe rĩa 30 iria KDF igwatĩire mĩaka-inĩ mĩhĩtũku kũratuĩka no ndege 27 peke yake iraruta wĩra, 27 no ciraruta wĩra. Icio ingĩ ciothe either nĩ ndege thũkanu kana ndege iharaganĩte kuma rĩera-inĩ, na kũratuĩka imwe nĩ cigĩtwo tondũ nĩ hakinyĩte handũ haroneka atĩ gũciũmbũkia nĩ ta kuũmbũkia ũgwati. Ũthuthuria nĩ ũronania atĩ maingĩ ma matege nĩ makũrũ na matindaga garaji nĩ ũndũ wa gũthũka, na nĩ kũratuĩka atĩ harĩ ndege 19 iria thaa ici ũguo Kenya Air Force menacio, ndege 7 tu nocio ciĩkĩrĩtwo mĩhang'o-inĩ ya maũndũ ma ũgitĩri wa kĩbũrũri. You can imagine ndege ti nyingĩ, no harĩ ndege iria iraruta wĩra nĩ kũratuĩka atĩ ndege 7 peke yake nocio ciĩkĩrĩtwo maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Icio ingĩ ndege 12 handũ ha kũhũthĩka maũndũ-inĩ maya ndagweta ma ũgitĩri wa kĩbũrũri, ici nĩ ndege ikoragwo ikĩruta wĩra wa gũthiũrũrũkia ateti hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ mĩriũngũ ya gĩsiasa, ona karĩgwo priority ya bũrũri ĩrĩkũ kana ĩha hĩndĩ ĩrĩa ndege handũ ha gũigwo maũndũ-inĩ megiĩ ũrangĩri wa bũrũri. Ici nĩ ndege irahũthĩka gũthiũrũrũkia ateti hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ maũndũ maroneka nĩ maũndũ ma kambĩini. Ndege cia jeshi gatheti nĩ ratarĩria atĩ ciagũrwo kana hĩndĩ ĩrĩa ciamũkĩrwo nĩ ciambaga gwĩkithio mageria ma wĩigĩrĩrĩki kana ma wagĩrĩru nĩ gĩkothi kĩa mwanya gĩtagwo Air Force Test Squadron. Gĩkĩ nĩ gĩkothi special thĩinĩ wa rũhonge rwa jeshi. Gĩkundi-inĩ gĩkĩ nĩ kũratuĩka hena ataramu matiganĩte, hena engineers, hena pilots na ataramu angĩ, na wĩra wao ũkoragwo arĩ wa kũrora ũkinyanĩru wa ndege ici nĩgetha ndege ici icoke gũtuĩka nĩ ikwamũkĩrwo rũhonge-inĩ rwa jeshi. Ndege ici cioneka atĩ nĩ ikinyanĩire nĩ icokaga kwamũkĩrwo na ikandĩkithio rũhonge-inĩ rwa jeshi, na kũratuĩka nĩ icokaga kũnyaganio bases itiganĩte cia Air Force ta kũrĩ mwena wa Laikipia Air Base mwena wa Nanyuki. Ũririkanĩra Laikipia Air Base Nanyuki nĩyo base ĩrĩa nene mũno ya Air Force. No kũrĩ na Wajir Air Base ndege imwe nĩ itwaragwo kũu, nĩ kũrĩ na Moi Air Base kũrĩa mwena wa Eastleigh, neno nayo nĩyo ĩhana tarĩ headquarters. No kũrĩ na bases cia helicopter na ndege nyinyi kũrĩa mwena wa Mombasa, nĩ kũrĩ base ingĩ kũrĩa mwena wa Mandera ĩrĩa ĩtagwo Mada Base, na nĩ kũrĩ mwena wa Nyeri. No thĩna nĩ atĩ base ĩno ya Eastleigh rĩu nĩ ĩrambia kũgĩa mathĩna nĩ ũndũ wa nyũmba ndaihu iria ciambĩrĩirie gwakwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. No na waigua ndeto ĩno yothe ya ũrĩa ndege ici cicoka gũtuĩka atĩ nĩ ciamũkĩrwo na igacoka gũthũrimwo igĩũka gũtuĩka ndege cia kĩjeshi, Kenya bado kũratuĩka tũrahũthĩra matege makũranu ũru mũno, tũrahũthĩra tekinoronjĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkwo nĩ mahinda. Ũndũ ũyũ kũratuĩka rĩu nĩ ũtuĩkĩte ũgwati kũrĩ ahũthĩri a ndege ici arĩa nĩ jeshi, na no ningĩ no ũgwati kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ ndege ici no icoke gũtuĩka atĩ nĩ ciacuhũka kuma igũrũ ikore andũ marĩ thĩ. Na ningĩ kerĩ nĩ kuuga atĩ ũgitĩri wa a Kenya haha nĩ ũgũgĩkorwo ũhotomete nĩ ũndũ wa wagi wa ndege cia tũngiuga atĩ nĩ nginyanĩru. Abithaa kuma rũhonge-inĩ rwa KDF nĩ mararia no matingĩenda kũgwetwo. Maya ti maũndũ marĩa maragio na mũndũ akaiga no agwetwo, koguo mararia matekwenda kũgwetwo rona hanini. Na abithaa ya KDF nĩ maretĩkĩra makoiga nĩ matege mao nĩ matege makũranu mũno atĩ nginya matingĩhota wĩra wa ũrangĩri wa bũrũri wa Kenya na njĩra ĩgwete. Tũrore ndege ici. In 1978 nĩguo Kenya yagĩire ndege 12 mũthemba wa SA Puma. Ici nĩ ndege ciagũrĩtwo bũrũri-inĩ wa Faranja. Ici ndege ikĩgũrwo mwaka ũcio wa 1978 ciarĩ ndege njerũ, no ririkane 1978 ti mũthenya wa ira, na ndege ici nĩ ndege itũire wĩra. Kuma hĩndĩ ĩyo ndege 8 nĩ iharaganĩte, na rĩu igĩrĩ kũratuĩka nĩ makorogoco maigĩtwo oro ũguo gũtarĩ wĩra mangĩhota nĩ ũndũ wa either gũkũra mũno ikoneka itingĩruta wĩra kana wagi wa spare parts. Ici nĩ ndege hihi ona bũrũri wa Faranja matigire gũthondeka. Ndege ya 1978 nĩ kuuga ĩno nĩ ndege ĩrorete kũhingia mĩaka 50 ĩrĩ ũtungata wa rĩera-inĩ. Kũrĩ March mwaka wa 2009 helicopter imwe ya ici ndagweta ĩtagwo Puma ĩkuĩte President Moi wa Kibaki nĩ yakanjire thabarĩ hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie kũruta gĩtogo kĩa indo president gũthiĩ athiaga igongona kũrĩa mwena wa Kitutu Chache Kisii. Na thutha-inĩ mwaka wa 2019 helicopter ĩngĩ oro ta ĩno ya Puma ĩkuĩte Minister wa Interior Fred Matiang'i na Minister wa Devolution Eugene Wamalwa nĩ aremirwo nĩ kũmbũka nĩ ũthũku wa rĩera na ĩgĩcoka kũhanyũka ihenya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Eldoret. Matiang'i athiaga kũrĩa mwena wa Kapenguria
kurora andu aria mahutitio na magatindikwo ni ituika ria tiri no ne kuratuika ati ndege no ona riera rikiragwo ati ria ithuku ni macini cia kiriu itari cia gukorwo ati no ithie hindi ria kwina kaundu ta gaka ka riera na kana tuge hihi ona angiko ni na tumacini turia twitukitwo ni mahinda twaguteithiriria maundu ta hindi ino ya kabii kuratuika macini ici ni thukanu no uria kuri ngathiti roiga ndege nyingi cia kijeci irahuthira technology ya thirire tene turahuthira ndege imwe na ciatige guthondekwo ni mabũrũri maria matwendeirie undu uyu ngathiti roiga ni undu urekira jeci ugwati-ini giki ni kiundu gia kumakania ati ndege iria turahuthira ni ndege itangihota kuruta wira mukinyaniru wa urangiri wa bũrũri wa Kenya. Rugano rwa page 1 ngathiti ino ya The Standard githina bena ngathiti ino Riu Deputy President wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Rigathi Gachagua nĩoigĩte atĩ kwĩna njama na kwĩna ithugunda rĩa kũmũraga. Gachagua nĩandĩkĩire Inspector General wa borithi Douglas Kanja marũa na koiga atĩ njama ĩno nĩĩkoretwo ĩho na atĩ nĩgũbangĩirwo kũragwo na maũndũ maya nĩmakoretwo me mageria maita maigana ũna na agacoka gũtuĩka atĩ nĩ kũhonoka ahonokete ciarera. Gachagua oho nĩaroiga atĩ mũnene wa borithi gũtirĩ ũndũ aneka ona hĩndĩ ĩrĩa kũroneka wega kwĩna mĩbango ĩtarahithĩka ya kũmũgera ngero na koiga maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kwehererio arangĩri ake na koiga ehereirio arangĩri ake nĩgetha maũndũ maya macoke gũtuĩka atĩ nĩ megũkinyanĩra gũtarĩ na ihĩngĩca. Gachagua nĩaroiga atĩ mũbango ũrĩa wĩho nĩ wa kũmũtharĩkĩra we mwene na gũtharĩkĩra mĩciĩ yake Nyairobi na kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na atĩ Kanja nĩoĩ mĩbango ĩno yothe na atĩ ona nĩoĩ ĩrĩa makoretwo makĩbanga kũmũraga na kũmũgera ngero na atĩ ona Kanja nĩ kũroneka kaĩ thĩinĩ wa mĩbango ta ĩno tondũ ndarĩ oneka agĩka ũndũ oro wothe wa kũgiria mĩbango ta ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũkinyanĩra. Gachagua nĩaroiga atĩ nĩakoretwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ abithaa a intelligence na ngari imwe kũratuĩka iramũrũmĩrĩra ona itarĩ na rũri na koiga towe wiki atĩ nginya andũ a famĩlĩ yake rĩu nĩ maracoka gũcemwo na kuumwo thutha na koiga atĩ he hĩndĩ NIS mena ngari yarĩ na namba fake namba ĩno yarĩ KCR 919 atĩ mamumire thutha kilomita 150 kuma gũkũ Nyairobi makĩmuma thutha nginya kũrĩa mwena wa Makueni na koiga mamumaga thutha nĩ ũndũ wa itũmi iria no tu mangĩhota kũmenya. Rĩu Gachagua nĩaroiga atĩ abithaa ya gĩthirikari nĩ manyitanĩire na mĩkora ĩtarĩ ya gĩthirikari kana andũ matarĩ a gĩthirikari nĩ mĩkora ya gũkomborwo na kũratuĩka manyitanĩire hamwe na agerani ngero angĩ matarĩ a borithi na mĩbango ĩho wega ĩroneka ya kũmũgera ngero na mĩbango ĩno to ngero tu ona nĩ mĩbango ya kũmũmiria mara kana kũmũraga. No Gachagua nĩarutĩte mũkana na koiga atĩ gĩko ta gĩkĩ gĩa kũmũraga na kũmũgera ngero nĩ gĩko kĩngĩ gĩcoka gũtuĩka no gĩakanie bũrũri wa Kenya. Gachagua andĩkĩte marũa maya o hĩndĩ ĩrĩa mbara yao ya mĩario na President William Ruto ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Gachagua rĩu nĩararia mĩario ta ĩrĩa William Ruto Deputy President oigĩte mwaka wa 2022 tondũ hĩndĩ ĩyo William Ruto nĩoigaga atĩ Uhuru Kenyatta nĩabangĩte kũmũninĩra ciana ciake nĩathaithanaga akoiga atĩ ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ we Uhuru ndũgakinye handũ ũkũninĩra ciana. Gachagua thengia wa gũtũmĩra IG marũa Inspector General wa borithi marũa maya no marũa aragathĩkĩte nenda-inĩ cia mũingĩ nĩgetha mũingĩ ũkorwo wĩna ũma wa maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na agatarĩria maita marĩa mothe atharĩkĩirwo na koiga maita macio mothe to gũtharĩkĩrwo ĩno nĩ njama ya kũmũraga. Nĩaratarĩirie ũrĩa atharĩkĩirwo e mathiko kũrĩa mwena wa Limuru na ngari yake ĩgĩcoka kũhũrwo ũru mũno. Arĩa mamũtharĩkĩire nĩ andũ moĩkaine nginya mbica ciao nĩ ciacabithirio nenda-inĩ no nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ikinya marĩ moerwo na kũratuĩka handũ ha mĩkora ĩno yamũtharĩkĩire kũrĩa mwena wa Limuru arĩ o kũnyitwo arĩa macokire kwagagio nĩ borithi nĩ arunake ta MP wa tene wa Limuru Peter Mwathi ũndũ ũmwe na Senator wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa yani we ũtharĩkĩrwo na handũ borithi makũrĩrie magacoka gũtuĩka atĩ we nĩwe megũcoka gũka kwagagia. Gachagua nĩarĩtie ũhoro wacokire gwĩkĩka kũrĩa mwena wa Nyandarua hĩndĩ ĩrĩa njukwa yake yaikĩirio mũkebe wa tiangathi o harĩa aikarĩte thĩ nĩho mũkebe wa tiangathi waikirio na nĩgũtuĩkaga atĩ mũikia wa tiangathi ĩno nĩacokire kũnyitwo no anyitwo thimũ nĩyahũrirwo kuma kũndũ gũtũĩkaine na agĩcoka gũtuĩka atĩ arĩkio mara moja mũndũ ũcio akĩrekererio. Mũndũ ũrahũra thimũ na koiga abithaa wĩkĩte kĩruta gĩkĩ arekererio ũcio ti mũndũ mũnyinyi na Gachagua aroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania maya nĩ maũndũ mabangĩtwo kuma wabici nene. Aroiga atĩ tiangasi ĩno yaikagio nĩgetha kũgĩe na ithagathago nĩgetha kuonekane harĩa egũcoka gũtuĩka nĩ ekũgererio ngero na koiga kĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kwarĩ na inspector wa borithi ũrĩa warĩ hamwe na mĩkora ĩno yarĩ ngero ĩno ya kũmũraga. Inspector wa borithi ona mũthenya wa ũmũthĩ onekĩte maũndũ maya mothe. Gachagua nĩaroiga atĩ ndarĩ orio kĩũrio orona kĩmwe. He hĩndĩ mũtumia wa Gachagua arĩ mahoya-inĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kwarĩ mweri wa Januari no
hindi yo o rimwe Maina Njenga uria kuratuika riu ni ahetwo hinya ni thirikari nigetha acokie mikora yake ya mungiki ati ni ahithukiire igongona riu na athiete na nyanake 40 na agithia ikarire giti kiria giikarirwo ni Pastor Dorcas na Pastor Dorcas orire kufukufu ni kuona ugwati. Gachagua roiga ati nyanake ici imwe iria cioimite thutha Maina Njenga ni borithi matari na uniform na koiga ona hindi yo niwe wethagwo tondu onake ni ari athie igongona-ini riri na aregire guthie igongona riri tondu gakunyeirwo akirwo kwina njama teno no ihinda-ini riu. Kalonzo Musyoka nake noigite ati maya mothe ni maundu marekwo ni President William Ruto nigetha president akorwo ni aragagia aria me mwena wa mung'ethaniro. Kalonzo nake ni araragia mathiko-ini me mwena wa Machakos marari guku mathiko-ini mena Gachagua na koiga kiundu kiria kiriga gia Gachagua gutharikirwo kanitha-ini kuri mwena wa Muhiki no kiundu utagike kia njama ya gutharikira Gachagua na kumugera ngero na muno kuguoyohia aria me mwena wa mung'ethaniro. Ro mung'ethaniro ni uroiga ati nduretigira na ndukugura guoya na makoiga ni meguthie na mbere na gutindikiriria maundu megie mwathanire mukinyaniru ona kuri na mibango ino yothe ndagweta yanduma tugitigana na macio tuthie mangi maria me ngatheti-ini ino ya The Standard na neguka nigetha ngwire uhoro wa mabati metagwo Kidani Mabati. Kidani Mabati ni athondeki njorua a mabati magikiro kia iguru. Mabati ma mathondeketwo mari mathaka matungu wega uguo ni mabati megukorwo magaikara ihinda iraya na ni mekaga coating iria itagwo ya zinc, aluminium na zinc hari mabati ma gutigirira ati mabati maya matikuguma matikugaca ni meguikara ihinda iraya. Neguka nigetha ngutaririe ndeto icio ciothe ngithie na mbere na ngatheti ya The Standard. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi muthenya wa ira aratindire kuria kwa EACC thutha wa kunyitwo mathaini ma kiroko gugituika ati aranyitwo tondu ni aiyite kana kwina uthuthuria wigie uici wa mbeca cia county. Gavana Wamatangi arahithukiirwo mucii gwake o riria na wabitha angi a county ona marahithukiirwo na maracoka kunyitwo. Hamwe na aria marahithukiirwo ni CEC za finance witagwo Nancy Njeri Kiruba, wa migunda witagwo Salome Muthoni Wainaina, undu umwe na chief officer wa finance witagwo William Kinyanjui Kimani na county secretary na keritwa riake etagwo Peter Dego, hamwe na director wa revenue witagwo Henry Mburu. No kiundu giothe giki giothe ni kiracokire kugia na drama. Muingi ni urarurunganire nginyagia wabici-ini cia EACC makiuga gavana wao no nginya arekererio. Andu othe ni maroiga ati Wamatangi giki giothe ni kiundu gia gisiasa nene kwagagio aragagio ni undu wa itumi cia gisiasa. Ona andu makoiga ni maramenya na ni marataukwo ni maundu maria marathie na mbere. Munene wa EACC aroiga ati Wamatangi arahungagwo mahuri ati tondu kwina uthuthuria ati abitha amwe a county ni makoretwo makiheithia kana makaruta wira na county hindi ya uheani wa tenda kuratuika andu ni makoretwo mamukirite makiria ma ciringi bilioni 1.5. EACC ni roiga ati ni rarutire ciringi milioni 12 na dola 13,000 nyumba-ini kwa Wamatangi na makoiga ni uyu ni uira muiganu kwi maundu megie Google makoretwo magithie na mbere county-ini ya Kiambu. Wamatangi akinyitwo ni kunoimirite thigithigi hakwi kugia na bara tondu muingi kuria ikaraga kuria Kibiko ni constituency ya Kabete. Andu maigua ati Wamatangi ni kunyitwo aranyitwo. Andu marahanyukire kuona maragiria anyitwo na maracoka gutitimurana na borithi. Giki ni kiundu kinatumite nginya borithi mekore ni megwikia tia gasi tondu andu ni maroigaga gavana wao kunyitwo. Thutha wa githoitho giki kiingi nirio gavana aracokire kunyitwo na aratwarwo nginya headquarters ya kamiti no ya EACC. Wamatangi aracokire kuigwo kuria kwa EACC mathaa 5 na akiuma arakorire heri kia rumiriri yake mamwetereire nja. Andu aya niguo maracokire maroka nake maguru marorete gatagati ka Nyairobi, maroka me maguru maracoka gurutimira haria Uhuru Highway. Haha niho Wamatangi aracokire kumariria na aroiga ati maya mothe ni maundu maratindikwo ni undu wa ithagathago cia gisiasa. Wamatangi aroiga ati borithi maramuhithukiire mucii gwake thaa 10 ruoro rugitema makiuga ahingure nigetha muirurie na koiga ati aratumirwo abitha borithi matanyihire 50. Wamatangi ni aroiga ati giki ni kiundu aratanyite tondu ati he mundu umwe munene muno thirikari-ini wa muhurire thimu na agicoka kumwe mukana akimwira we ni ukuona tugukuhaka ndoro onunge tamborera. Koguo aroiga maya mothe ni maundu ma gisiasa. Ngithie ta ngurikia na maria me ngatheti-ino ya The Standard. Riu Mukenya umwe na mumo eri umwe wa Belgium ucio ungi wa Vietnam ni metikirite mahitia ma kugeria kwendia thuraku cia ciringi milioni 1.2. Anake aya ni marariraga igoti-ri makoiga maiguirwo tha na magetikira nima ati ni mari na thuraku 5,000 no makoiga ati makoretwo makinyita thuraku oro ici matoi he mahitia mareka. Aciari anake aya eri ndoiga mu Belgium no cio mu Vietnam ona ni mokite Kenya hindi maigwi ciana ciao ni cianyitwo ni mahanyukite nigetha marumirire cira uyu. Mukenya uyu nyititwo weretwo Dennis Ng'ang'a na koiga ona daroi tondu na ni tukiriaga nguya akakoiga riu ni gukinyite handu andu magitaukwo tondu na hata gukinyitwo no hingirwo wiro no wakiria nguya wiro ati no wakiria indo cia thirikari na marero ati ni marendagia nyamu cia mutito itari cia mareragwo ati
nĩ nyamũ cia gĩthirikari ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Riu kandarathi ya thiri nĩ yonanĩtie kambuni ithatũ private ũrĩa ciaheirwo rũtha na hinya wa gũthondeka mabirioni ma mbeca mũtambo-inĩ wa eCitizen, mbeca iria marogotaga kuma kũrĩ Akenya arĩa maretha motungata ma gĩthirikari. Ĩno nĩ kandarathi yekiranĩirwo kĩara, na maya maũndũ mekĩkire o thutha tu wa President William Ruto kuoya wathani, tondũ maũndũ maya mekiranĩirwo kĩara mweri 25 wa gatano mwaka wa 2023. Nĩ kwerirwo hĩndĩ ĩyo atĩ kambuni ĩno nĩ ĩrĩrĩhagwo ciringi birioni ĩmwe oro mwaka, nayo kambuni ĩno nĩ ĩrogotaga ciringi 50 harĩ motungata 22,000 ma gĩthirikari marĩa marĩkĩtie gwĩkĩrwo thĩinĩ wa mũtambo ũyũ. No thĩna nĩ atĩ kambuni ici ithatũ ona nĩcio rĩu ciugaga nĩ mbeca cigana ciarogotwo mũtambo-inĩ ũyũ wa eCitizen. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ugaga, nĩo moigaga nĩ mbeca cigana ciarogoteka. Ũndũ ũyũ wĩna nduma na ũndũ ũyũ wĩna nganja hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ kambuni ĩno noyo tu ĩracoka kuga nĩ mbeca cigana ĩrogotetwo thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa eCitizen. MPs ona nĩ maroragia nĩ mbeca cigana nginya rĩu cianarogotwo mũtambo-inĩ ũyũ wa eCitizen. Marerwo tũtiũĩ, anga matinerwo na matinaheo anja. Thirikari oho nĩ ĩrehaga kambuni ĩno maintenance fee o mwaka ciringi mbere ciarĩ mirioni 300, no mbeca ici kũratuĩka nĩ ciongererekete igakinya makĩria ma ciringi birioni 1, atĩ tondũ matungata nĩ maingĩ. Nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. College, university na no wende kuhigia mathomo mako. Weyandĩkithie kothi ya ihinda thukuru-inĩ wa Jordan College of Technology Thika. Nĩ tũthomithagia certified nursing assistant kana caregiver, computer packages, ICDL, graphics and design, pastry and bakery, barista, mixology, food production, driving, sign language, photography, githogo, French, videography, web design, video editing, CCTV installation, accounting packages ta QuickBooks na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake, hũra thimũ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kampuni ya Direct Line imekuwa nasi kwa muda sasa kutupatia huduma ya bima kwa gari ndogo, matatu, basi, malori pamoja na bodaboda. Sasa wanakukumbusha kuwa wako nawe bado na wanazidi kuimarisha huduma zao hata zaidi. Kwa mengi zaidi kuhusu Direct Line, tegea Radio Milele kila siku ya wiki. Kameme kayukamoigi tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, gacokereria mathane mathira no tũkũmũrĩkana ihenya ngathĩti ya Daily Nation. Ririkane kambuni ĩno ĩtagwo Hotpoint Investment nĩo marakorera Ushindi Gardens kũrĩa mwena wa Mwingi. Namba yao ya thimũ nĩ 0797312151. Gatheti ya Daily Nation yabĩtie na rũgano rwa page 1. Thirikari ya President William Ruto nĩ ĩremetwo nĩ kweheria oda ya igoti ĩrĩa yahingithĩtie wendia wa parastatal 11. Ũyũ nĩ ũndũ o ũngĩ wa igũtha kana nĩ gũkoretwo na magũtha kĩhĩri marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgũthĩtwo na kũrĩa magoti-inĩ. Igoti rĩa appeal nĩ rĩraregire kweheria itua rĩa tuĩtwo nĩ igoti inene rĩa kũrũgamia watho wa privatization kana watho wa wendia wa honge cia gĩthirikari. Watho ũyũ nĩguo thirikari ya Kenya Kwanza yendaga kũhũthĩra kwendia parastatals unilaterally kana mendaga kwendia honge cia gĩthirikari. Gũtarĩ mũndũ maroria kĩũria, mendaga gũtuĩka atĩ o rũhonge rũrĩa moiga nĩ mekwendia makendia, gũtarĩ rũtha rwa mbunge, gũtarĩ kũria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Itua rĩrĩ rĩa igoti ya appeal oho rĩũkĩte thutha wa igoti kuga atĩ kamĩtĩ ĩrĩa President William Ruto amũrĩte nĩ kamĩtĩ President amũrĩte ya mogarũrũku ma borithi, o nayo kamĩtĩ nĩ ĩrĩtwo nĩ mũgarũ wa watho. Nĩkĩo ũndũ nĩ magũtha maingĩ igoti rĩkoretwo rĩkĩgũtha thirikari ya Kenya Kwanza. Ũguo nĩ kuga atĩ project nyingĩ cia gĩthirikari nĩ ikoretwo ciĩna magũtha na ikarũgamio nĩ ũndũ wa matua maya ma magoti. Haha wendia wa honge ici cia gĩthirikari, thirikari nĩ ĩgĩte atĩ honge imwe tu iria ithondekaga hathara, ũguo nĩ mũrigo gwĩ thirikari ibatiĩ gũkorwo igĩtinio na njĩra ya kwendio. No nĩ kwagĩire ciũria tondũ honge imwe ikoretwo igĩthondeka baida, no gũkariga ciaragwo ciendio nĩkĩ. No watho-inĩ ũyũ thirikari yendaga atĩ ĩtĩkĩrio gũkorwo ĩkĩendia honge cia gĩthirikari o ũrĩa tu ĩkwenda, gũtarĩ nginya kũgerera mbunge kana gũtarĩ itemi rĩa mũndũ oro na ũmwe bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩkĩo gwacokire gũthio igoti-inĩ. Justice Chacha Mwita wa igoti nene nĩ oigire atĩ watho ũcio nĩ mũgarũ wa gĩgatiba tondũ nĩ ũreheria itemi rĩa mbunge harĩ ũrori wa maũndũ maya na nĩ weheretie itemi rĩa mũingĩ. No thirikari tondũ nĩ ĩrenda biũ gũkorwo ĩkĩendia honge ici gũtarĩ kũria mũndũ kĩũria na gũtarĩ kũgerera mbunge, thirikari nĩ yahanyũkire na ĩgĩcokia cira ũyũ riko. No na igoti rĩa appeal ona rĩo rĩkarega kweheria oda ĩyo, na igoti rĩroigire ona rĩtikweheria oda ĩyo ona ndagĩka oro na ĩmwe, tondũ nĩ maroigaga kana majaji nĩ maroigire atĩ thirikari yetereire ũguo kaoda gaka gakorwo nĩ gekũrũgamio, maũndũ maya macoke mahanyũkio, wĩigue honge cia gĩthirikari nĩ ciendio. Nĩkĩo maroigire matikweheria oda ĩno yarutĩtwo nĩ igoti inene. Cira ũyũ
watwaritwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa ODM. Hĩndĩ ĩyo kĩama kĩa ODM nĩ kĩoigaga atĩ indo imwe irendio nĩ cia bata wa mwanya harĩ bũrũri, strategic assets, nĩ indo cia bata wa mwanya harĩ bũrũri wa Kenya, ũguo itibatiĩ gũkorwo ikĩendio. Imwe iria ciĩragwo atĩ nĩ ikwendio nĩ ta rũhonge kana nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, New KCC, National Oil Corporation, o ũndũ ũmwe na kambuni ya Kenya Seed Company, na ngathĩti ĩno gatarĩria na ingĩ nyingĩ. Na igũtha rĩrĩ rĩa gĩthirikari nĩ igũtha rĩngĩ igũthĩtwo, tondũ oro rĩu ningĩ nĩragũthĩtwo igũtha rĩngĩ atĩ school fees ciothe cireragwo irehagĩrwo thĩinĩ wa mũtambo wa eCitizen. Na jaji nake akĩrega ũndũ ũyũ nĩ aroigĩte kĩũndũ gĩkĩ nĩ irrational. Kuga nĩ irrational nĩ kuga nĩ unreasonable, kana gaka nĩ kaũndũ gatecirĩtio wega. Jaji Mwita oho nĩ oigire atĩ ciringi 50 iria mũndũ atinagio hĩndĩ ĩrĩa arahũthĩra mũtambo ũyũ wa eCitizen, atĩ ĩyo nĩ ta double charge, kũrĩhio maita merĩ, na aroiga ona gũtuĩkaine no wamũkagĩra mbeca icio. Mwaka mũthiru thirikari ũririkane nĩ yakanjithirio kandarathi cia mbeca nyingĩ cia ũhĩndĩ wa Adani. Adani nĩ mendagĩrio kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, na ningĩ no maneagwo wĩra wothe wa ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ gwatuĩkaga mekũneo wĩra ũyũ nĩgetha marute wĩra wa gũtambia thitima Kenya mĩaka 30. No haha thirikari nĩ kuona yonire kanje kandarathi ici na ĩgĩka kĩũndũ gĩkĩ ĩrĩ na thoni na gĩconoko, tondũ aya Adani nĩ monekanĩte mena mahĩtia ma fraud kana ma ũici na maũndũ ma ũheani wa mahaki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Koguo thirikari ya Kenya ĩkĩona no mũhaka ĩkanje kandarathi ici. Gĩkĩ ti kĩũndũ kĩendagwo gũkanjwo, nĩ harĩa monire no mũhaka makanje. Maũndũ maya mothe na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa Go Savings Account. Nĩ account ya mwanya ya bengi ya KCB, nĩ account ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria we gũkorwo ũkĩhingia matanya maku.